Mwereri wakwa we mwega. Hamaritwa makwa njitagwo Ruth wa Mam. Muthenya wa umuthi ndi guku kwa Oregon Properties Limited. Na oho ndamurehera project eho turameta Kithimani Greens. Kana kuretwo muthaiga ya Kithimani. Na mugundo uyu witu we na cia 10. Ti mugundo uyu witu gwaite na muigana wa 50 by 100 na turendia ngiri magana mana ma 50 na no urihe na installment haria turendia na muigana wa ciringi ngiri magana mana ma 80. Na ngoririkania ati turameta Kithimani Greens kana muthaiga niki ni tondu wa uria ungirora guku ni ukuona uria kinya gwakitwo ungithiethia na haningi ni gukora nyumba ciho iria tukoraga kuria Runda na andu a guku ni andu mena kariera kega yani ni kundu kwina riega riega wenda mugunda nyakua yako kwa Oregon Properties Limited.